Nĩ Mary wa Hezee Ndũng'ũ we mwenyewe. Ĩĩ ona gũtuĩka tũrakĩrwo atĩ tũtigane na marĩtwa ma Hezee Ndũng'ũ, no rĩu rĩ, mũthuri ũcio ĩ, tondũ nĩ ahũthĩrire ona niĩ ngũhũthĩra rĩtwa rĩake na ndirakĩhũthĩra na ũru, ona gũtuĩka maũndũ marĩa arauga atĩ arauga ĩĩ arahũthĩra rĩtwa rĩakwa ĩ gũtunya andũ anga gwĩka atĩa. Hapana, hata mimi alinitumia, wacha nimtumie, nitumie jina yake, kwani kuna nini? Si niko na katoto kake. Rĩu rĩ, nĩ ahorere o ũguo, nĩ ahorere o ũguo mũthuri. Ĩĩ na ndirĩ na mbara nake na ndirĩ na ũru nake. Ĩĩ na ngoro yakwa ĩna thayũ mũingĩ mũno. Na nĩ ndĩmwendete by the way, kũrĩ andũ arĩa, na nĩkĩo ndĩĩtaga Mary wa Hezee Ndũng'ũ, korwo ndimwendete ndingĩtinda ngĩĩtithania nake, nĩ ndĩmwendete. No rĩu rĩ, ndikĩrĩ na igongona kũrĩa Blue Spring mweri wa ĩtano, mweri 19, mweri ũyũ ũngĩ ũroka, kiumia gĩa kerĩ, ndĩna igongona inene mũno mũno.